Gatagatĩ ka makĩria ma arutwo 900,000 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2024, makĩria mao 700,000 matinakinyia grade ya kũingĩra university gwĩka degree maũndũ-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũtigĩtie arutwo acio marĩ atukanĩre mekuoya mwerekero ũrĩkũ wa mathomo nĩguo makinyĩre iroto ciao. Nĩ kumana na gũtukanĩrwo gũkũ rĩu aciari marorio kwaga kũiga ciana mĩciĩ na handũ-inĩ ha ũguo mamateithie gwĩka kothi cia moko iria igwetetwo ta ndaraca ya kũmatwara bũrũri wa kũgacĩra na gũkinyanĩra kwa iroto ciao. Okorwo nĩ ũranyitire grade itanakũhotithia gũkorwo ũgĩthiĩ university, no moke majoini kothi cia moko. Onokorwo nĩ ũrahĩtũkire ningĩ wetereire kahinda ga gũthiĩ university, kwĩna mĩeri kadhaa kamũira ũthiĩte university, no ũke wĩke short courses cia moko, wĩra wa moko ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũgũteithia hau mbere, atĩ no ũthiĩ university, no ũthiĩ kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩthiĩ, ũkorwo ũkĩruta wĩra wa moko o ũgĩthomaga part time. Jacqueline Waithera kuma thukuru wa gũthomithanio ũthaka na ũrugi wa Gorgeous mwena wa Thika arauga kothi ta ũrugi, gũtambia maĩ na thitima, gwaka hamwe na ingĩ nĩcio kĩhonia gĩo kĩa bũrũri-inĩ, na thutha wa gwĩka kothi ici arĩa marĩkia makoretwo makĩona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya. Rĩu no ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũnyitanĩra gwĩka kothi cia moko, nĩ gũkoragwo na ta wĩra wa baibũ, nĩguo wa plumbing, nĩ gũkoragwo na wa thitima, nĩ gũkoragwo na wa kũruga, na nĩ gũkoragwo na wa kuoha ũrĩa ũnyitĩte thikũ ici mũno, tondũ andũ othe marenda gũtumĩrwo nguo, na nĩ gũkoragwo na wothaka ũrĩa ũtatigagwo thutha, tondũ no nginya mũndũ wothe, mũthuri na mwanake, akorwo akĩenda ũthaka. Mwena-inĩ wao aciari magĩtarĩria bata wa kũnyitĩrĩra ciana iria itaneka wega handũ ha kũmamena na kũmathinĩkania, makiuga ingĩnyitĩrĩrwo ciana icio no ituĩke cia ũguni makĩria kũrĩ bũrũri. Oho aciari aya nĩmorĩtie thirikari kũmahũthĩria nditi ya gũthomithia ciana ici kothi itiganĩte na njĩra ya kũmahe basarĩ na indo iria irabatarania mathomo-inĩ maya. Ciana iria itanahĩtũka tũheo support na tũheo basarĩ nĩgetha ciana icio ihote gũthiĩ kothi cia moko, na arĩa marahĩtũkire tugerie mũno nacio aciari ao maheo basarĩ na nĩgetha ciana icio iheo support, nĩgetha kĩrĩa mũciari ekuona, tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno, nake aheo support ahote kũingĩria mwana university. Nĩ kwĩna kothi itiganĩte na nĩ tũĩ ciana citũ nĩ igũthoma, koguo mũciari ndakaiga mwana mũciĩ atĩ mwana ũcio atĩ athiage atĩ kĩbarũa, reke atware mwana cukuru na nĩgetha mwana ahote gũthoma. Nĩ ũronekana economically nĩ mũhũrĩku, na ũkĩhũrĩkaga ũguo rĩ, aciari matirĩ na mbia, na nĩkĩo ũrona rĩngĩ na rĩngĩ ta ndĩraiguire mũrutwo ũmwe arahũrirwo nĩ mũciari wake kinya arũmanĩra na kwĩita. Matiagĩrĩirwo nĩ kũhũra ciana kana kũmamena. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũ na mheshimiwa ta wa gũkũ gwitũ, agagĩthiĩ kũmũkaĩra akaigua makaya make, na ciana nĩ igũthoma, nĩ igũthiĩ na mbere. Arutwo 246,000 no marakinyirie grade ya gũthiĩ university, acio angĩ magĩtanywo kũingĩra mathukuru-inĩ ma ngathĩ itiganĩte ma gũthomithania kothi cia moko gũkinyanĩria iroto ciao mũtũrĩre-inĩ. Wĩra ndũrĩ weka atĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.